Ni Gicanjama kiria Kurokire ituura-ini riri thutha wa gikundi kimwe kia Aikari kuragamia gwakwo gwa barabara-ini makiuga ati andu amwe maramomoreirwo ngiri ciao niguo yararamio no ciiteng'airie iri guku itinahutio na uguo kwendekithia barabara ya irugamio nginyagia ngiri ciothe iria ciagĩrĩirwo kũmomorwo imomorwo nakio gikundi kingi gikiendekithia barabara ino ithie na mbere na gwakwo kuona iri na rukungu. Gikundi kimwe ni kigiririe guitwo kwa maramu iria kurehetwo ni mwene kandarathi uria urathondeka barabara ino na wangi makiendekithia ito undu uria ucungiririe gukaniriri ya mĩario gatagati ka Aikari aya. Imwe ya mĩciĩ ĩrĩa ngiri cia imomoretwo ĩgĩtigwo gĩceng'o na ingĩ nyũmba igĩtigwo na mĩanya ĩrĩa marageria gũkunika na mabati makimenereria mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa marĩkanĩire hĩndĩ ĩrĩa maheanaga mawoni mao megiĩ waki ũyũ. No kira kĩrahana haraka nĩ gũka gũtũmunyĩra ngiri gwitũ gũtirĩ kĩndũ gĩtaraingĩra ũraigua andũ makĩgamba kunja na tũtiĩrĩtwo aterere ũgwakĩra rũgiri rwaku haha. Maugĩte atĩ gũtirĩ wandana wa mũgongo na waki no ũthire na mbere ngiri ciothe ciaigwo thĩ angĩkorwo ti ũguo waki wa barabara ino ũrũgame kuona arĩa mamomoreirwo nĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti na gũtiga ngiri cia mahiga irũgamĩte. Ngĩtĩkĩra thiĩ na mbere tondũ matireka ũrĩa tũrenda matũigananie tondũ gũtirĩ wanda kana wa mũgongo. Ihinda-inĩ oro rĩu maugĩte atĩ gũkũ gũtirĩ mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko na barabara ino ĩngĩthiĩ na mbere ũguo mĩtaro ino ndĩngĩthondekwo makiuga kwa ihinda rĩrĩ maĩ ma gĩko monagĩrĩrio barabara-inĩ. Tũthondekerwo drainage nĩgetha maĩ monage gwa kũgera na twĩkĩrwo karabati nĩgetha maĩ macio moka magatiga gũthũkia magatiga gũthũkia bara. Kũrũmĩrĩra Gicanjama gĩkĩ mwene kandarathi nĩ ekinyirie barabara-inĩ ĩno umagarĩtio nĩ maabitha borithi na kũrĩa mauma na ihinda iritũ rĩa kũiguithia mũingĩ ũyũ na mwene kandarathi ĩno kũrega kwaranĩria na andĩki a mohoro akiuga we ararũmĩrĩra watho ũrĩa ahetwo nĩ rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kera. Handũ-inĩ Hakameme TV Mburiria Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ.